Atiriri Gacoka komathi 6 gagokira thaa 2. Mwana urarira mohoria thitima ri ucio ni mwana wa muthemba gani? Mohoria thitima agokira kwambia kurira. Niguo. Yes. Akauga nie audige kande ndigacoka ringi ukuma wambagia kumwaga andu-ini ona akimenya nacio demand cia riu ti uhoro wa gutarura macati ati makuoha mwana aca he tunyamu tungi ciana icio tuohagwo ciigoro taki na ciambatiritai matiguragirwo toilet paper tukamutigira hau igua kahinda athie kioro ohagwo kanyamu kau na gatihuthikaga maita meri aca athie ona okorwo no kahinda kanini ethiira ni uguo anukoraga mathiete kanyamu kaigana bibi na no nginya arutwo ndungimucokia no nginya arutwo ndungiruta ati ukeherie coke umucokie aca no nginya arutwo arume ingi mambagiriria kurira safi ni mitambo-ini ya Kameme kau ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo kata tukihomoka Sam Gashohe aiga rwimbo ekwenda gucoka gwitagwo atigana na vangi atuika muvea etagwo Father Gashohe wirigite kumuona ni mwanake ucio tene muno ngwiciria na miaka makiria ya ri ari wa Murang'a ku miaka makiria ya 5 ari wa Murang'a ku no ana kuria Murang'a ri ya muhuro Sam Gashohe atura kuria ikamba-ini endagia nguo cia thiini mithi cia tumia ngwiciria hikania ri yes mboga ngimwira macoke kuria jitha tumakarime tondu riri ingindo mutumia nagikira kawendagia nguo icio icienda kaingira kaingi ciendagio ni anake ni ira makwendio ri ni mundu muhikanu ira maga ni ira maga yes tikikara ni hau na mutumia ukendi nguo icio ikana ona ino kari aine ire maga riu Father Gashohe ri ari wako ndugwetagwo igikiro yes igikiro yes etagwo igikiro I'm telling you this man went underground after no mundu gwitwo David Mambo anake andi ndimenyaga thina ao niki na twe uhiki-ini wa Mambo ni wanjiririe akwire oro menya Mambo aikire intercessor athia gwiciria kura thimu akerwo we reke twitanire thirikari ona nina mundu tutaikaraga thiku igiri tutaritie ri riu ni mwagaga pio ona murira akakwira atiriri tareke ni kugwita tareke gwite yes na ringi ugakora ringi ona kina no ukaimagine no ni atwikire busy ringi atiriri ona Gashohe Gashohe ari mundu very available yes na maina wa miri jeshi riri acokire kihikania ri na ndi jeshi ya gwethaga ri ya hikania gwiciria ngekimenya atiriri ti kwega wamenya wakagundu-ini wakagundu-ini waga no haria riri haria Kandara utonyagira hau watonyera na hau uguo Kandara hau uguo ni ugathie na hau wa maina wa miri kiri na hau yes these guys went underground. Did you can fear my geririe? Can go ikarwo maikareirwo na mundu ikanio gakira kan ke gethire na mbere ni agukwira atiriri riu ndeto uno wahikania wi muthuri riu wa muthuri wakwa riu ndeto ici nyingi atiriri kale mutumia urakwira we ni uramwira na mithiire we ni uramwira kari urakwira atire andu ni oindo yes andu ni oindo by the way kata kuhikania ti kuga ati urire andu tondu ati ni wahikania ningire reke ngwira utithukagio tari muthuku acha mundu ndachara ri akoragwo muthuku we mwene yes ni kiria kiu ni muruthi cio wa wikenagwo ni tiriga it's just a trigger you see yes no ndungituika ati worira andu Mambo nduraria na andu riu nduroka Nairobi ona woka Nairobi uroka wihithite atikani okaga Nairobi ndereka kunjira nginye guku no ona mundu akikwira ati ni mwana aretha gwotuku muthenya ri ndungionia Ngai ndira ukana gukumira aria na andu menye maundu uria maikaga tondu ithuĩ tuonete maingĩ muno mundu kinya tukinyite ri nikio gikwaigite kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri korite kwa mukiri gukiura kwa mwaria gukiura kwa mukiri kwarite tene
riu no nginya anake aitu metikire tumaragirie gukuonia atiriri kuhikania ti undu ati very special ati woe tari undu ati wa wiga hari ati iguru muno uranwo na andu aria maingi mena guku njona ni aria mahikanitie na no menaku na guku mena guku na misi yao tiete kuthukia thukite muno mingi yo no mithuku wi ndikio ndongerera muno tiguthukia thukite muno no ti kuga ati ona worira andu ndi guthuka ona mukiingira inyue ni muri wau ona mugitura muingirite nyumba muri inyue ri ati muge mutiko ni mwaro outside world yes ni mukwenda guikara maica manyu inyue ri no gutiaga guthuka na ni nyonete anake oguo na macoka akumira later yes niguo mundu okaga agakwira atiriri kanie ndake uyu oguo ndecirĩtie oguo ndumĩre tũkwĩrage tene wathi ũrona ta handũ hararehera hataroka wega na inio ndĩroka wega ũgoka tũgakwĩra na kuja tunakwambia kubali kuongea we'll tell you no ningĩ ndũngĩkĩhikania ningĩ atĩ wĩhingĩre aca mambo wĩruta gũka Nairobi na wĩruta kumaga Nyĩrĩ ũrĩa ũraumaga tene wageria kuonia twamwĩtaga ũ mutumia ucio wake ritwa nĩ rari nĩ rĩrora kaetagwo mũhikane etagwo kau one wageria kuonia mutumia waku atĩ he maica mangĩ magĩa tondũ nĩ mwahikania rĩ maica marĩa mangĩ ma mambo ndamwĩrire kũrĩa kĩrĩa-inĩ rĩ ũhiki-inĩ ndamwĩrire o kiugo kĩmwe tu na ngwĩciria kĩu no kĩo tu agĩgũkorwo anyitĩrĩire wa mbere ndagate arata no secondary ndagatuĩke generous kũrĩ arata ndamwĩrire ahiki mwĩria kũrĩ arata mwĩria kũrĩ aingĩ tigera oro waku wotinda akĩmagũrĩra ranji rĩu atige no korwo nĩkĩo rĩu kĩratige tũmi tondũ nake nĩwe mwanake ũcio nĩ very generous atige akĩona rĩu ũndũ ũrĩa mwega tondũ macemania na andũ acio no arĩkĩrĩra mbirũ rĩ ndagacũĩ no arĩmagũrĩra ranji ndũcoka ũkaikania ũkona wĩra ũcio rĩngĩ tondũ ndarahota gũsupport family yes and you are expected now to meet all the responsibilities things are changing yes na nĩ ũgũkira ũhorere ona mũranyuaga na andũ rĩ ndũrenda kũmamenyithia atĩ he maũndũ maritũhire ũrĩa ũreka rĩ nĩ kũmorĩra gũtiratwarana wega na situation ĩrĩa ũrĩ ndagĩka ĩyo tondũ responsibilities nĩ ciagĩũka rĩu mũndũ ũrĩa nĩ gũthaitha aragũthaithaga o mwĩkĩre tene rĩrĩa warĩ wĩ wika rĩ maica marĩ mahũthũ mũno rĩrĩa warĩ wĩ wika maisha ilikuwa rahisi sana na hĩndĩ ĩyo nĩguo wanjĩraga atĩrĩ nĩ wanyuaga cai wa koko na mũcere wa thikũ igĩrĩ hau na ũkauma na ũgakorwo ũrĩ o sawa gũtakĩrĩ mũndũ ũrĩmenya na ndauma ndahinga nyũmba gũtirĩ mũndũ ũrĩmenya ndĩire ki ũkĩgĩra thĩna ũkĩũruta kũrĩa we wawethire tu ũkĩwetha ũgĩũka na wĩra mũritũ mũno rĩu kuma hau rĩ mwambagĩrĩria mũrĩ erĩ ũkonaga maica ta matarĩ maritũ ona mũndũrũme nĩ worukarukaga mũtumia akĩmwĩraga ĩ reke tũgĩe kana tondũ hĩndĩ ĩyo ndangĩthikĩrĩria mũndũ ndangĩthikĩrĩria rĩu rĩ wĩna mĩaka 24 kana 26 mũtumia waku ena mĩaka 22 na rĩu mũikarĩte hau ũramũrukaruka ũrĩa mũgwĩka atĩa mũkũgĩa kana gagagĩũka sawa nĩ goka kĩndũ kĩa mbere kĩheaga mũndũrũme shock shock kĩrĩa kĩmũheaga shock no kona maica make nĩ mahana ta macenjia kiasi nĩ kũrĩrĩrwo nyũmba ĩrakoragwo ĩngire ndĩrarĩragwo no gĩkeno na gũtheka rĩu hagoka kamũbuu kangĩ hau wanyita gatarakira na to gũkira gakomaga mũthenya na to gũkira kararĩra gagĩikagia ngundi na mateke mũtumia ũratindaga hau agĩkũria ka nĩ ũkũrĩa nĩ ũkũnyua cai nĩ ũgwĩka atĩa akariganĩrwo kana wĩ hau ena kamũndũ hau o gathiĩ karĩra gakanengera nyondo heo yau arũme macokaga mariganagĩrwo na ihenya waciani nĩ ũmwe njamanĩtie nake akĩjana kagĩa mwana ũngĩ agĩa kambere tĩniĩ caimũ mbaithe tandora gũkũ ũguo na amũrora gũkũ ũguo ũkona tũbaruni ũkona imone cia maitho nĩ njimbu kamenya kamũndũ gatireire toro gaka atĩ gakomaga thaa inya gagokĩra 9 cia mũthenya atĩrĩrĩ gacoka gakoma 6 gagokĩra thaa 2 mwana ũrarĩra mohoria thitima rĩ ũcio nĩ mwana wa mũthemba gani
moria thitima agokira kwambia kurira ile tiguo Yes. akauga ni audia kade Ndigacoka ringi. Ukuma wambagia kumwaga andu-ini ono akimenya nacio demand cia riu ti uhoro wa gutarura macati ati makuoha mwana Aca. he tunyamu tungi ciana icio tuohagwo ci goro taki Na ciambatirite matigoragirwo toilet paper tukamutigira hau igua kahinda athie kioro ohago kanyamu kau na gatiuthikaga maita meri aca athie ona okorwo no kahinda kanini ethiira ni uguo anokoraga mathiete kanyamu kaigana bibi na no nginya arutwo ndũngĩmũcokia no nginya arutwo ndũngĩruta atĩ ũkeherie coke ũmũcokie aca no nginya arutwo arũme aingĩ mambagĩrĩria kũrĩra nĩ twana tũtũmaga rĩu akĩrĩkia mũkondo rĩ wa mwana gũtuĩka atĩ nĩ arambia kwĩmenya rĩ mũkoragwo mũranĩtwo na agatuĩka atĩrĩrĩ nĩ atuĩka inducted maica mũthemba ũngĩ rwanyita in a new style of life he has been inducted ndigano wanyita mũndũ ũcio gũtirĩ hingo mũkonana rĩngĩ aca mũtingĩonana rĩngĩ rĩu agacenjia arata na to gũcenjia kaingĩ na kaingĩ nĩ kũũroraga andũ-inĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ ora andũ-inĩ rĩu ndaroneka ũkarigagwo mũndũ witũ athire kũ na ahũrĩra thimũ akorwo na nĩ ndĩreciragia gũgwetha no anga telepathy tondũ na no ngugĩte nĩ ngũkũhũrĩra ndĩreciragia ngwethe ũkana rĩu rũthiragĩra hau akaumĩra rĩu banda nĩguo akaumĩra after 2 or 3 years nĩguo agacomoka marima rĩu aroka gũkwĩra atĩrĩrĩ Saimo ndina tũmaũndũ tũrangia thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa na to mwĩrĩ nginya nĩ meciri no nĩ kũrĩa gwakwa kamũria nĩkĩ kũrĩa gwakwa no gĩtĩo kĩagĩte na mũndũ ũcio mani ndĩmũheaga kila kĩndũ ndarĩ kĩndũ agaga nginya mbeca by the way cia njuĩrĩ ndarĩ kĩndũ agaga akoragwo echonjo throughout no respect tu ndarĩ ta imagine hwaĩ-inĩ niĩ ndĩrehiũhĩirie irio hau ndĩrehiũhĩirie irio mũndũ ũcio niĩ ndĩrona by the way tena ararakungia na nĩ kuma by the way ndamwandĩkithia kaburoti karĩ gakwa hau ndĩro arakirĩte andĩkithanĩtie nginya buroti ndĩro ararĩ marima-inĩ maratindaga hau mena mũtumia ũcio nakagarũra ngari mũgarũrĩra ngari rĩkĩ atĩa maumagĩra kweha akamũgarũrĩra ngari amũgarũrĩire nginya ngari rogũbuku koma nĩguo macomokaga marima makambĩrĩria kwaria ũnacokaga kwaria ũkana gũkũ tũkwĩrĩra twĩraga arĩa angĩ ũroka niĩ kũnjĩra hau atĩ akorwo ũrenda kũgarũrĩra nyina wa ngari anga indo ciaku atĩ tondũ rĩu arĩ hau atĩ twĩ nake hau nyambaga gũkũria nĩkĩ atarĩ nĩkĩ atarĩ ethe ciake akĩrĩ na moko na akiri ndethe ciake andĩkwo mũgarũrĩra nĩkĩ nakwĩrire gĩkwĩra atĩrĩrĩ rũmbo rũrĩa rwa mũigai wa Njoroge ainaga akaiga atĩ mũthuri magũraga kaburoti akagarũrĩra mũtumia harĩa mwĩhoko mũthuri akarwara ũgatuĩka nĩ arathiĩ India akera mũtumia kaburoti karĩa gaitũ gakoragwo harĩa mwĩhoko rĩ ndũreke tũkendie ndigakue mathiaga nĩ amwĩte mũtumia waku ndethe ciake yandĩkire akandĩkwo oya nĩ ciakwa wiro yakwa ĩ kanua kwa mũndũ ũgatigĩra kĩndũ wiro gĩkĩ wiro ĩ kanua safi safi na tũtirĩaga na mwĩrĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame nĩguo Paulo aigĩte a time will come when you call rĩtwa rĩa Kristo so that you can cast away demons no gwakinya nĩ ũhoro wa principalities akiuga sasa hiyo ni vita
Nĩkĩo raigua mũndũ ũgwĩtũrĩa na nĩguo ndendoraga maũndũ mangĩkona nĩ tama nĩguo by the way tondũ he maũndũ mabataraga rĩu mbara biũ rĩu mbara ni mbara ũkona he kĩndũ kĩregeire gwaku na nĩ kĩregeire gwaku biũ gĩtirenda kwehera gĩtirenda gũthiĩ ya mwĩrĩ o rĩu rauga tũtirũaga na mwĩrĩ tũtirũaga na mwĩrĩ na thakame no he hĩndĩ wonaga atĩrĩrĩ nĩ harabatara rĩu tondũ wa rĩrĩ ona he mũndũ waugĩte akauga atĩrĩrĩ ngoma ya mwĩrĩ kaingĩ na kaingĩ yendaga body nĩ yendaga body he maũndũ by the way kaingĩ na kaingĩ matendaga atĩ wa gũturia maru he maũndũ mendaga rĩrĩ ũkarekereria mũndũ kaigua nĩ athiĩ njera ũkage reformed kamwethera mũndũ na hau ũguo ta mũtumia ũrĩa thimba nĩ kũrĩa arethire andũ matarĩega ndwarika mũtumia ndakũhe ũhoro wake mũkĩrĩa metagwo ta mũhĩndĩ mũtumia ũroragithie mũrũme ũgetha mũndũ by the way nĩgetha discipline kiasi unatafuta namna hiyo in fact tajĩra atĩrĩrĩ ona eko no we wĩna ciana ciaku na Ngai agakũrathima agakũhe ihĩĩ hau ethiguo ũcio ũkaigua kĩhĩ gĩaku gĩkũrũ gĩkĩ gĩaku gĩkũrũ ũkaigua he mũtumia mũkũrũ ũkĩigĩte na thikũ icio na gĩtinũkaga na gĩtirathiĩ thukuru college nĩ ũkĩoire nginya rĩrĩ nĩ ũkĩoire hostel no rĩu gĩtikomaga hostel na ona kĩrathi gĩtithia ũhũragĩrwo nĩ mwarimũ gĩtithia kĩrathi na nĩ ũrĩhĩte ndanjĩra atĩrĩrĩ hau ũngĩturia maruĩre mwathani atĩa atĩ nĩ kũnyitwo atĩ ohetwo mĩnyororo nĩ caitani njĩra ũngĩturia maruĩre mwathani atĩa and it has happened I'm not this story cia gwetherera aca ndakũhoro ama what has happened kĩndũ ta 2 weeks ago mũthuri akadiscover mũriũ ndathiaga thukuru na college by the way na akamwĩra nginya hostels akerwo atĩrĩrĩ nĩ mwarimũ kamwĩra ng'ania waku kĩndũ ta mĩeri ĩrĩ gũkũ ndekaga atĩa ndonekete na ndakinyaga thukuru 2 months mĩeri ĩrĩ magakĩambĩrĩria gwĩka ucunguci kũmũhũrĩra thimũ kũmũria ũrĩa kuna ũrathoma agĩgaitho tũthomete mũno baba na he project tũrerwo tũgwĩka atĩ ona nĩ hĩndĩ ndakorwo ndaima kĩrathi wĩkũ hĩndĩ gũkũ hostel nĩ kuo ndĩ sawa hĩndĩ ĩyo arauga ũguo akorwo aiganĩrũka ta thĩ nĩ mũtumia ũyũ akũrengaga ndwaro cia magũrũ rwĩ ndangĩkinyĩra kũnora nĩtirĩtagua rĩu tathikĩrĩria ngwĩre tanjĩra atĩrĩrĩ ũkĩra nyina Ngarĩ mũturia maru tũhore mwana ũcio witũ nĩ tondũ maũndũ marĩa tũiguĩte ũcio nĩ caitani nĩ ngũmotonyete mũciĩ-inĩ witũ rĩu gĩthikĩrĩrie where the story get interesting so nĩ ũngĩmũria kũrĩa arĩ no age gũkwĩra wega aũkũra ndĩ hostel kana he handũ tũgũthiaga gwĩka studies exactly haya nĩ mũndũ connected mũthuri ũyũ so he decided to use the forces thigari nĩgetha mwanake aturakwo amenyeke harĩ so one of the mornings rũcinĩ tene rĩ makĩnoka the gate ya Palacio Home mĩciĩ ĩno ya Mindo kiraci ĩno ya andũ aya mendagia mĩcumarĩ andũ na thimiti na mbaũ mũtĩ mataga kũhanda ariko karaga ago ikarete o ikara kaimagera akona te yamu tari tondara mwaka oguo kabuti keo ma no nginya mahande kau niko kugawo nĩ cingoma kau gũija niko kauraga honi rĩu na kangĩ gathiĩ kabush kaubĩra kabush kwanja kau magakagira handũ ũguo raundi na mahiga rĩu nguona na mahiga magakira raundi ũguo na mahiga athecwo hau mĩciĩ itonga ici mũtĩ ũrĩa ũkoragwo ũthiũrũkĩirio kaingĩ na kaingĩ rĩ nĩ ũrĩa ũkoragwo hana kĩrigũ rwanyita kiumĩraga ũguo kĩhana ũguo rĩu nguona no rĩu gũkũ kwa andũ aya twĩtaga kwĩhuhĩrĩria na andũ aya kũgeria kuonania marĩ o kuo wega rĩ makaga handaga mũtĩ magathiũrũrũkĩria na ihiga na makahũra plasta igakahũrwo kahiga hau ũguo na nĩ kamũtĩ keho ngucia nĩ wakona karĩa gakoragwo gakũrĩte kahana kau
Yetaka furika hinge. Exactly. Rĩu matiagĩthiĩ kĩroko. Yes. Na rĩu gwakĩhũra hũrwo. Gwagĩcoka gwagĩtuĩka atĩrĩrĩ nĩ borithi. Icio irahũra. Icio irahũra. No matikwamba kuga ona nĩ borithi. Aca. Mekwamba gwĩtana magakiuga mũtumia ũcio nĩ ũrenda gwĩka atĩa? Nĩ ũrenda kwarĩrio nĩ andũ me hau, and there were 3 of them. Yes. Nwanyita. Koguo nĩ mwene mwana na borithi cigana? 2. Magĩkĩhũra rũcinĩ kĩroko. Magĩkiuga marenda kwaria nake, mũtumia agĩgĩcomoka ona ndarĩ kũndũ athiĩte. Yes. Magĩkĩmwĩra nĩ tũrenda kwaria na mũndũ wĩ kũndũ kũrĩkũ? Wĩ kũndũ gũkũ. Na ithuĩ twĩ maobitha. Agĩkana. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio kũu. Gũtirĩ mũndũ ta ũcio kũu. Yes. Nĩ sawa. Hatikĩrĩ na thĩna. Hatirĩ na thĩna okorwo ndakĩrĩ kuo. Ahũrĩrwo nako kamwana kahũrĩrwo kerire ithe ge kĩrathi. Okorwo nĩ kĩrathi mũthuri. Na rĩu rĩ mũciari rĩ ekĩra borithi atĩrĩrĩ, handũ ha mbara na maũndũ maingĩ rĩ, reke thiĩ thukuru ngamweterere kũ? Ngamweterere thukuru. Agĩthiĩ thukuru, mwana akĩhũrĩrwo nĩ mwarimũ, ũkĩũrio kũrĩa rĩ, akiuga niĩ ona nĩ kaũndũ ngoretwo ndĩ mũrwaru mũno itekũigua wega, ona ndĩ mũciĩ. Rĩu mwarimũ nake agĩkĩra loud speaker, akĩũria mũriũ atĩrĩrĩ, John rĩu ningĩ watuĩka wĩ mũciĩ na ũkoretwo wĩ mũrwaru? Na ũkũnjĩrĩte wĩ kĩrathi? Na githĩ ndiuma nginya hau ũkũgĩra gwatuĩka ndũrĩ kũu? Kũrĩa ũrĩ? Nĩ sawa sawa. No tũgoka rũciũ. Nwanyita? And then he decided not to use now the policeman. Yes, he started using the other way. No. Now he went him and the mother to improve the boy. Yes. The mother and the other little brother. There is still another little brother who is also in college. Yes. Magĩcia rĩu the following day nĩ tũthiĩ kwa mũtumia ũrĩkũ ũcio tũmwĩre atĩrĩrĩ, aiguĩre mwana witũ kĩ? Aiguĩre mwana witũ. No gĩthiĩte na nyina wa Ngarĩ atumia rĩ no mathikanĩrĩrie. Tona kumura no ndĩ mũtumia tawe na nĩ njũĩ ruo rwa mwana ona nĩ njũĩ nĩ ũrũĩ. Na reke ngwĩre, let me tell you, seriously, mathiĩ, they were able to go back home with the boy. Mama mrute kama mũtumia ũcio. Bamũrutire. Mamũrutire. Yes. They were able. Kũruta mwanake ũrĩkũ? Ũcio. Na the boy has been reforming at home. And now the other one is also schooling. Yes. Only for them to realize in the last 2 days. Yes. That the other boy is also hooked. Mathiũ na mũtumia ũcio ndire namba ya kamwana gaka. Ũcio mũtumia ũcio. Ũcio. Aigĩte kũnyarira mũciĩ ũcio nginya ũthire. Mũtingĩũka kũndunya kĩndũ kĩrĩa nyendete gwakwa atĩ mũtindaga gũka kũthomithia. Oyai kĩu araigua kĩngĩ. Aroire kau kandi. Rĩu njĩra atĩrĩrĩ. No, you tell me. Rĩu hau nĩ mwĩrĩ na nĩ maru. Au nĩ arabatara nginya maru maingĩ mũthuri. No coka menya atĩrĩrĩ, mũndũ ici atie kĩndũ gĩtakinyĩtie mĩaka 18. Gũtirĩ gĩtarĩ na kĩbandĩ. Ti mwana. Hatirĩ mwana hau. Hatirĩ mwana. Gũtirĩ ũngĩũka ũmwĩre atĩ anga nĩ mwana anga nĩ kĩ. Atĩ hau nĩ abisi ya mwana. Tondũ ena kĩbandĩ. Na nĩ arauga nĩ ahota gũtua matua make. No guo we nĩguo onete wega. Onete ũguo arĩ wega. Na arameria matikamũgĩre. Atĩ ũrĩa magĩrire brother yake. Othe tondũ nĩguo atĩ ndarahitha. Ndoĩ ndonire gũkũ kama witũ arĩ gwĩ kwega. Angĩkorwo ndĩrathomanga nĩgetha ngona wĩra nyone mbia, ndĩrona mbia thaa ici. Acio maragia Gĩthũngũ. I'm okay. Yes, I'm okay. But if that is about that story, no. Let us not go there. Anything else you can ask me. About school? Yes, I'm going to school. I'm going to school. Yes. There's no problem about that. Yeah. There's no problem about that. But the story with my life. No. My love life. No. Echo. Oi.
Athiriri. Ti oru gukiendwo. Mbizio MBC rabataraga Ben Hinn. Ti kuria kiria. Ti Nyayo Stadium. Nyayo Stadium. Arabatarite gukau kule MBC kwa MBC. Marale Nyayo Stadium ni akure tayari. Acio marale Nyayo Stadium ri. Ni akure tayari tondu ikini mapasta. Acio ni akure. Arabataire ri. Kundu ta kou. Atiriri. Kuna deliverance irendekana akoni oyo gwika athieke kou. Deliverance. Yes. Tondu ni sometimes when you meet such guys you encourage them. Pastor kwa semana na muthuri teurize wa ucio muikarite nake handu guo akuhe karugano ko acokaga kwa kenda kuinuka tene atio kamura reke guikarie muthuri guikarie kweta rugano taru etondu muthuri ararigwo ati niki atekire. Yes, athomithirie ringi athomithirie ciana ciake wega amathomithitie wega akageria kumarunga mitugo haha mathiira college ri niho mahingicanira no athuri ta acio maikaige na kaige ni ndimaikaragio na ndingitikira ko maikara na ndienda mahe ngano ta icio rimwe tondu ni nyonaga is their failure. Yes. Ni failure. Failure pio na kuri mwana kinya miaka 3 miaka 4 igaikara ukimwaragiria ti kumwariria ni kumuhura ni kiwe nawe uramwariria mutagikota kukurizoni na mwana how do you reason uramwariria ki wamurira ki wamuria ki matakiaga undu moru mekaga na hindi iyo kana ngundi ya Kristiano na ithe thanju ndi gukimenyera mwiri oeka kaundu kwa muhuro ena gukunyangwo kamukunyanga ni mamenyaga na kamenyera muthe ni akoragwo hana uguo ena gukehurira ni uhoro wa gutunagio tariu ko ni taku tariu thaici no anga wiku aca na no ko nyina angarie muci utunio riu maratunio kou magitagwo kababa na dadi Egu magoka kugimara magetha muthoni ndu muthoni ndo nake nae korwa atirikangita matuko ko ikitie miaka arera mundu hana nyina nikio mathiaga kou etha mundu hana mamu wao tondu we nduonekire ni utakiri ho wari guku ukinyua ukiguraga buroti kuria kiria okuria cianiriro kwa maono okuria cianiriro kwena marindi ni kurathio marindi side visit ukaingira bathi nigetha magaikara wega makane na neneha makenda atumia riu acio nio marathie kwa mutumia uyu parece home ihanditwo nginya kimuti kireko gigitungu haria thi ni na kwina gakari gagetagwo njuku na bikabu guo riu arekira macrocs betha macrocs muru guo niguo arekirira riu macrocs and there isn't much you can tell him. There was no way hatiri go mamwikaririe thu kimwira muri ugutithiaga ugu aca maru ukimekira ithemba riega muno wacira akivoia yuka akeria hau na gikuma taraigua ono kuona mona mugitheka mukihuraga ruhi moka makona muthuri wikirite nguo cia kiria cia ugikuyu na gikobia kia nguyo na na gicuthia nyitete uguo makarigagwo na musibi wa gugutukira ni iria mwana na mwana uyu makarigagwo ucio ni priest uriku call him a priest arona arata magacoka mugaikara thi mugakena ararigwo ni kiki mureka ukamwariria hau wamwariria thaa icio ni cia kumuthondeka aca ukimuthondeka thaa icio mundu ni kwenda ikarage akiraga riu ciana ciake ti kwega tondu wambe umenye thoni ni ciathirire ndugaikara ukiraga muru ukamwera let me tell you there are 3 things in this world and as you were huru haha ni agoni there is a girl there is a woman and there is a lady make your choice what you want or who you want jo nataka nani tondu maundu mangi by the way kana ni kwa gutaithi utaithi kwa ukira hana mutumia mukuru me nawe ngomano agire njire wa no igwa ni athia kwa ngai akaruta nyamu yakwa ngai na gatitaira gakware tukuringa ciana ciakwa na turacihe rimama mwaka lazima mwaka turakahe rimama
Things are getting tough. Maũndũ marathiĩ maritũhĩte mũthuri day by day. Na no thĩna ũrĩa ũkoragwo ho mũciari wothe gũtirĩ mũciari wothe o wothe ona arĩa ũiguaga ciana ciake irĩko ciĩ njici biũ. Gũtirĩ mũciari wĩtĩkaga niĩ ndarerire ciana ciakwa ũũru. Na wĩtĩkĩra gwĩkĩra rũirigo tene. Ũkorwo na boundaries. Atĩ nĩ ũramenya atĩ mwana wakwa by the way ona angĩrwo atĩa nĩ ũĩ no hote kũmũkanĩra. No hote gwĩka atĩa? Kũmũkanĩra. Nĩ kũhota kũmũkanĩra. Thima rĩu nĩ gũkĩrĩ arĩa magĩtagwo rĩu mbũra matũ. Ĩyo no ngĩmwĩka atĩa rĩ? Ndangĩigua. Ndaimono akoragwo nayo. Ndangĩigua. Yamũingĩrire. Okay, ndũngĩhota ona gwĩka atĩ wacoka waririkana na ndũrĩ wa involve na maũndũ ta macio ĩ. Mĩaka yaku yothe na mĩaka ĩrĩa wĩnayo na thĩna ũrĩa wanarĩa. Nĩ tondũ we maũndũ maku makorwo me opposite. Rĩu ciana ciaku ciathiĩ ndingĩ opposite ĩyo ĩngĩ. Wambĩrĩirie na thĩna mũingĩ biũ. Rĩu ciathiĩ opposite ĩyo ĩngĩ. Na ciakorire kũndũ kwĩna indo. We nĩ ũhikanĩtie. Na ona kono extramarital not that age you go down. No they are going up. Matikanĩtie. Na matikanĩtie, they are going up on the other side. Yes. And God hate it. God hate it. Koguo rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ mangĩ meruo by the way mũno especially kũigua atĩ mwana waku ona rĩu ndarathoma ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ahikanĩtie na ahikĩtie mũndũ ũgĩtuĩte rĩngĩ maciara kana nĩ arerete ona ciana ciake ũrĩa wa mũico ũrĩa mũnini biũ nĩ mũjeci Britain. Akorwo arĩ marine. Akorwo marine Britain. Mwana waku athiaga kwĩrorera mbica icio kũu agakĩona rĩu cia mũjeci ũrĩa mũnene wakĩgũirio tene. Akĩ-explainĩrwo nĩ ngatha ĩno. This is my husband. This is my late. My late husband. Akuire 1994. This is my daughter. Through a road accident. Huyu ni my daughter. Anakuanga kule Canada, ni nasi mkubwa. Na by the way hata ameweka care home huko. And she's doing well. This is my second born. Abaye naye anafanyanga South Africa. Anafanyanga South Africa with one of the banks. He's 47 years old. And this is my third born, who is also my last born, who is 42 years old. And he is a marine in the UK. In the UK. In fact, I was there and I saw him last this December. That's holiday. I'm telling you. I went there. I'm telling you the guns that they have there. The guns themselves. Indi ore orerwo ri ena 26 rora tarĩrio gakware gaku atũmire college gathome gakware gaku ndũrakoma ũgĩethambia gathoma ũmũrĩhĩre 90 cia semester ĩmwe. Oi rĩu rĩ mbona naiga gwake ũrĩ oi. Ndũmere ndungataga Ngai wa ihinda rĩngĩ. Akorwo wĩ serious nĩ ũtungataga. Tokanua. Mũndũ kwa bibi. Maũndũ marĩa ũtengeranĩtie nĩ manda. Kwĩhũnia gwĩtongia. I'm telling you. Yes. Mũndũ atonga rengire mũkinyanĩtie ku. Aca ndirĩ ndĩracoka kũmũigua rĩngĩ. Atigire agitĩrwo na akiuga atĩ okorwo mũranyamba rĩ. Weatherere June. Yes. Augire gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ tondũ nĩ ambĩtwo nĩ akambwo rĩngĩ. Matiandĩkĩtwo mabuku-inĩ matiandĩkĩtwo. By the way nĩ arahotire cira. Atĩ tondũ we arauga niĩ nĩ ũrĩa wambĩtwo hingo ĩyo. Tondũ nĩ niĩ rĩ mũngĩkĩnyamba rĩngĩ. Mũtingĩnyamba maita merĩ. Koguo inyuĩ arĩa marenda kwamba na thiĩ mwethe mũndũ ũngĩ wa kwamba. Tondũ rĩu niĩ ndĩ gũkũ na ndĩ sawa. Yes. Na ndariũkire. Na rĩu okĩte gwĩka atĩa by the way. Ũrĩkũ ũcio watonga reni. Na tiji no tũiguire athiĩ gũtũthondekera cikaro rĩ. Na agĩcoka akiuga agoka ta mũici agĩcoka rĩ. Ũũ nake wetambũrũkia gwĩtambũrũkia nowe kweri na mũici ndetambũrũkagia. Tũmwe na marĩtwa make mothe. Tũrakĩmenyaga biũ.
no ria original igethanie ngicoka ri ngacoka ta muici na gutire ritho ritageka atia ritakanyona riu uyu ri uyu turamuonera guku social media no uyu ungi uria original we ni tu reugite bururi uyu ni githina wiha tondu ndiraigure ningi na kou kwi ungi nake oracinire kiongo kia mundu ni uiguite waneretha no nake ni borithi araugire Ngai aramuonetie thiini wa kuriuka gwa Kristo ri icandi ri kanitha-ini ri macine kiongo kia mundu na ni maracinire mundu kiongo giake kia mundu ni gutiramenyeka mwiri ucio ungi wiha ni arethwo atukinyite ku na unjiranga wiraga uria indo ciaku wiraga uria kiria wina kio ria kanyamu gaku wina thayu tigaira maundu maingi tondu riu niki gitigarite ndogukua tu niki gitigarite niĩ ndĩrakira ngona tarĩ hau rĩngĩ ũraigua ngĩcoka tarĩ o gũkua tu tũtigĩtie rĩ atĩrĩrĩ we nĩ ũndũ ũngĩ ũrĩkũ rĩu atĩrĩrĩ ndakwĩhora ũrarĩ thĩinĩ wa media it was there na borithi nĩ marethana na mũhunjia ũcio wanakua ngambungoma icio angana kũu nake aracinire kĩongo kĩa mũndũ anaiga nĩ mwathani ũramuonetie na arakĩruta mbemba bagi arakĩmundia rĩu kũrarigithia atĩrĩrĩ ararutire kũ tondũ gũtirĩ na mwĩrĩ mwiri nduramenyeka ndio na kono uthi kurio mbirira-ini ndio mahindi macio mangĩ rĩu makirio mbirira-ini matari na mutwe toko na mwiri batai gwithikwo wi wothe na no amenya mundu ucio no age kuriuka aguna no Kristo oya tera tukinyite nä gå kanjunguru gä karä wä kuo tondå ndäragorire rå mia kä rä a rä gå gatirä å ndå na andå matige gwä kä rä ra må no å horo wa kanitha kana ndini we menyana na Ngai waku andå arä a mongä te baithe wä nä ehia gå gå kä ra tondå må ndå aroka akamenya kä rä a ngä å ka gå thå kå ma harä we na oke tu anyitä te kä rä kanä ro nä getha aikarage agä kå ririkanagia nä å gå tonga nä å gå ikara wega tarä acio marainamä rä ra å cio watonga reniri nona ona kanitha ona rä mwe nä koragwo ina tolerance njå ru må no makirite atia tondu ndie ndiraigua nginya mabicopu makiaria utire mundu ungi makorene na mundu ucio atiriri kae tari hari hakwirwo mundu uria ugikorwo ari mutheru muno ehiga guthe mundu ucio ni comment ta iria cia uria cia Eric Omondi content arangiriete lego kirake makona ona mahota guka handu merwo atiriri mundu uria mutheru muno uria uratwarithia kiugo uria kiagirire atiriri no ndui ndui kuu ni ko impersonate na taru ingitua we thirikari nä agwo ĩnyite ũyũ ũretua Jesu rĩ thirikari egũkũre mũhangĩte moko ona thirikari no yambe kwaga ĩtue nĩ contact aragĩcreate nake ũretua gĩrĩa nake Maria na Jesu ndahikĩtie Maria mũka ĩyo nĩ condemnation ingĩamba kuma tu kũrĩ ngwatanĩro iria tũkoragwo nacio cia ndini gũkũ bũrũri-inĩ bũrũri ũyũ thĩna tolerance ĩyo ĩtarĩ njega kana maregire Ngai arũĩrĩre atĩ nĩ agũcemania na kĩũndũ gũtirĩ ũndũ agũcemania ona niĩ nguga tao nĩ ũkerũĩrĩre mbara ĩno ti yakwa baba wĩ ona nĩ ũkawĩrũĩrĩre rĩu rĩu rĩ mamutigĩra Ngai maundu mangĩ angĩ serious by the way on a very serious note and people are getting brainwashed each and every other day yes true mathambagio mĩtwe tu mũndũ ũngĩaga kweheria marĩa ũĩ na ũma ũrĩa ũkoragwo naguo agaitĩrĩra takataka ciake thĩinĩ waku na kuma gũka mũrũmĩrĩra ngwĩraga ũngĩenda kũmenya andũ nĩ matuĩkire brainwash na bũrũri ũyũ gũtirĩ handũ ũthiĩte na ndini na kĩndũ gĩgwĩtwo kanitha ĩikare rĩmwe TV-inĩ woe remote ũthiĩ channel ici cia mahunjio niĩ ndatigire uigo to kanjunguru wikarie kĩrĩa cihanĩkaga kũu ndakorire mũndũ ahutĩtie TV gwake rĩ anyosha mikono kwenye TV yonokĩra kehutia TV kĩmenya nĩ tũgĩthiĩte wega no ciakĩrĩkia gĩcoka ngĩmwĩra no nginya hande mbegũ yes na matiĩtagia mbeca nyingĩ na ngĩona handa no tũkĩaragia nake nĩ ateithĩkire TV ndĩngĩgũteithia mũthuri ndĩretĩkio TV ndĩngĩgũteithia ndĩretĩkio atĩrĩrĩ nĩ kĩndũ recorded atĩrĩrĩ ona mahoya macio nĩ recorded ngũragia atĩrĩrĩ ngũragia atĩrĩrĩ
mundu tari wathie Githumo ri ina ndari athie Githumo angikwira ati agutware Githumo asa ndigite ne gute na riu ri na mundu ndari arangithia maguru make Githumo no na igwa ndenda guthie Githumo muthuri kou reke ngwire akoni ndakonia mitaa yothe uri ndiragutwara nginya mikawa he mikawa kwi korogwo imega ya kuria muno no na kandiaga na kadere no le wathie Githumo amuria thina ni wathie Githumo ndie ndathie ni na uyu kondiaga na kodere atia atiriri thina niki we na ithe tituthie do you trust that person would you no riu thina ukagira riu hau riu nimekwenda mathuthuria ria athuthuria mundu no tie kurugama na mundu muno na kuria mundu wa thi ndukana ona in fact Biblia yuga wega mwihoki mundu ni murume mwihoki mundu ni ki murume ni murume yes mwihoki mundu ni murume koguo tiga kwihoka mundu muno wihoke Ngai uria wakumbire yes ucio guturagia muoyo no ucio kui ucio wi tuco twaku tuothe ucio wi thina waku ucio kui ukirira na wi mukenu akoragwo agikumenya ucio kumenyaga nginya hindi we wi thiri-ini na hitho-ini ucio ni waguo gutrust muno oti andu aya matuikanagia guku utuku tonge ndironire akira andikiri uria ungi akamwira lakini unajua hatuwezi enda kwa hoteli kwa nini ai wachungaji huko wanajulikana sana arenda athie gwake arenda atonye gwake no cio no urarugamia maundu maku mothe agutware kwa Ngai kendia nguku yaku mutwarire rero uri ungi atiri atuwezi enda kwa hoteli wachungaji tunajulikana sana huko tunajulikana sana huko na akamwira na mambo ya mapenzi na akamwandikira akamwira yo nitakupatia mpaka ushtuke yes riu uri no cio ndio ororete iguru ngira kene ona andikirwa ati kwa nini hukuniambia uko na bibi na watoto nilisahau Kenya icoco Kenya rugamite wega uria iragwo ni JKIA ikoima JKIA ikoima Kenya mwangi mundu ni murume mundu aikari akimenyaga uguo aikorwo riu ucio ni mundu wa tokareni na araitukira kuu andu-ini andu maturitie mandu yes ani mamwitikitie pio ngiona mathiaga na no na mekirite uniform ya kanitha wake ri ona ungithikiriria ona ungitia guthino guthio na tongareni ututhikiri ndakorwo thikiriria ona aya marahunjirio guku tauni ndu ya kuna ukiuge na gicagi-ini na njua uko Githurai na ninakuona nikiwa kwa TV yako na kuona na inajua umekuwa na shida ya tumbo kwa muda mrefu menya basi nikashika riu nikoya mwerekera nikoya mwerekera Mungu ananiambia nakuja kutatua shida yako sasa hivi just whatever you need to do ni kupanda begu ya imani alafu nyoosha mikono yako katika TV yako kwa kwa hutia TV kwa hutia da athiriri kakara koragwo Kenya ino ri ni huritwo muno kanitha-ini kwanja kanitha riu ni tigitwo na kakara iria njuru kwi andu tuwi guku tuwi ona umuthi ni tumonaga yes tumona tira handu twanaigua manathomera ndawa cia miti tianai makundu tuiguite ati manathianga ku no ukaigua mundu akwira atiriri ukirakirite ukaigua akwira atiriri ukamuhurira ukaigua akwira tareke ni ngugwita wacoka riu ningi agakuhura kugaga kibro amwira ona ndiuma na urue no ngeithi uri oho akwira nie ndiri oho by the way ona no minoga kamuria wanogio niki ndirakire mutitu Congo Forest kondirari kugira miti ari kugira miti Congo Forest ndio arari kurogota mirangi gatundu mitago mibangi gatundu no thio kiathie na mboco yes imagine mundu akwira arari Congo athi arari Congo kugira ndawa aimaja makema Congo Forest tukania mukebe mo wakiria hau wa ndengu
kera kamande kegau kera mukevi oki ucoke wikire njugu muhia mugimbi na mugimbi utukanie wega Lokaga kagora tukuniko twa capsules. Athia kagora tukuniko ukamukora na mukana ciana makuneka tukuniko twa capsules. Agaikoroka Meru. Ukagukwa kaiga Meru tukoragwo kuo. Mukawa witagwo na nie kwanja nie ndagitari ni ngakondeko nie mwene. Ukamukora na stethoscope. Kindu kiria ngajetie ngiana hutia ndi thimo yake. No riwe na stethoscope. Yes. Imagine mundu ucio kimukunurira githuria tia guthikiriria. Yes. Na ndo ikinya kiria ndagitari aroraga hau thini. Agikwandikagira prescription hau. Ni arandika. Na prescription agakwenda gukurihia itagwo ndo consultation. Ugacemaria na brother yake. Mukambiriria kwaria hau. Yes. Kamwira na ng'athi anyu ri athire mbere muno. Ndio ndatwikire ndagitari munene. Ako ndagitari uri ku ciana ithuĩ tũmũĩ. Nĩ brother yake. Agira ndengo. Brother ndagitari. Yathondekete mami. Na mami atura hau na cukari na niguo mugiite na cukari. Ndio araigua araige Meru. Agithondeka mirimu iyo ya cukari. Gutengera thakame. Kuriagwo ni mutwero uguo tari na gitumi. Aikwira andu kamunya magego. Ni ena ndawa okite nayo yakwa kumunya magego ihinda riu ni riathirire. Ya guthia yakwa ndagitari ukamutumurira kanua kumunya magego. Na ruo ruothe. Ucio tiganu wake no cio kura uthia TV utiganu riki. What's the difference? Ucio tiganu riki. Anojo mari okuo. Mekuo. Mari oguku. Mekuo. Na aria mari frontiers ri. Riu marutaga mawira genuine. Makionire riu kau. Magicainithia makiria mbeca kuma turukana nginya gitengera. Magicoka riu mundu akiiga kawira gake genuine. Kega muno. Na gaka kaburati gake. Ehororagira riu hau akwira ndiumiraga muno. Ni nigetha ndakono ni aria athondekire. Ike andu amagikua. Na ingĩ nĩ mathire. Na mendagia migunda nigetha uke ati oikie maguru kiraini wina ndawa ukite nayo kuma India imaga China mokite na nyamu acoka waikia maguru uguo mai magatuika makaira ma white ni kuonania ni warutwo jams ciothe na tumacini tuki twakoragwo tuhana karia gathima ni urona karia gathima mwaki na andu a electrician gaka gagwika ati kehoma gakoragwo na kaigai kanyitithagio uguo kaigua akwira atiriri ino ina mwaki icamba ithe ikiritwo erofu makoragwo na takau autithio ngoro ino na ngoro ino konaga thiu akwira riu we nigukwandikira ndawa na nä å kagä ra ingä Nairobi wabici itå ĩkoragwo hara kana wetere tondu iria itingä gå kinyithä mweri å rä a tå goka rä rä a tå goka gå kå agakwandä ra ndawa acoka cio ciaguo ona kä bå yå na nä ndengå ndengå nä å kå hå na å kaigua wega rä ngä ndå gä te kå rä a protein wega ona ithitwo wega gekirwo capsules ri utakĩ ũndũ mũnene ngĩgwĩka imagine mũndũ mena kaburũgũtũ kau kamwe gatakĩ ũndũ kangĩgwĩka mena mũndũ mũgana ciana makĩte nginya gatent ekwa mũndũ ndathire ngĩkora ena gatent harĩa wĩra ũcio ũrutagĩrwo andũ mena tũnyamũ tũu twa gwĩkĩra capsules ĩtagwo tũ capsules kora ciana igĩtahia igĩkĩraga ikagia handũ kamũkebe-inĩ kĩragwo hau mena twa yellow capsules tũngĩ twa blue twa green na twa kĩrĩa na twa brown tũu tuothe mena tuo akora ciana hau nĩ hĩndĩ irekĩra kamande ameno kwarenda guthi gatundwa aheni mamu wanyu imagine bururi wakiri bururi wa magegania ati guturagwo ni mahindi ati waigua ati ni uraturwo ni mahindi ndukauga ati ni ukuru ucio ni angane acid fluid ri kwangeta korogwo kuu thiini wa mahindi ungidaiguitwo weraga andu atiriri ati kama uko na shotgun ucio ni wari moru pio nitaibadilisha ikuwe G3 niko na dawa imetoka Congo Forest na dawa tendo wacoke gutinda ati ukimaka maragia iundu fani by the way iundu fani ni ati we na
Okay, korwo mathikĩrĩrie kana ya go kũrũmbĩrĩra Ĩ. nĩgetha okorwo ndĩna shotgun na ndĩrenda ĩtuĩke long gun rĩ Yes. kana ĩtuĩke G3 rĩ Ĩ. nĩ G3 nĩguo mũcinga ũrĩa mũraihu mũno Ĩ. nĩyo ndĩrenda ĩtuĩke G3 rĩ Yes. thirikari rĩ ĩgatũma mũndũ ũmwe kũrĩ andũ acio thiĩ Yes. heo ndawa Ĩ. rĩu ũka tũrore kana nĩ ĩratuĩka long gun Ona twambe tũthime ona content cia ndawa ĩyo. tũrore nĩgetha Content gũthondeka mate. ndabatara gũtinda ũgĩthima content ndabatara gũthima content ciake Ĩ. ĩthĩ ndwaheo ndawa cia ciumia ithatũ Yes. ndũthiĩ ũnyue Ĩ. rĩu ũke tũrore shotgun kana nĩ yatuĩka kĩrĩa G3 ũke tũrore Kaga wathiĩ ũkoria atĩrĩrĩ thirikari ĩrekagĩrĩria andũ aya mũno nĩguo maire andũ ĩrekagĩrĩria mũno Ona magĩrĩire kwara igara magĩkagio ritho wega andũ mũndũ araiga atĩ nĩ Jesũ na gũkũ na tũkirĩte gũkũ Ĩ. Na aga brain wash andũ biũ. Ĩ. marekere rĩu andũ acio tondũ amwe nĩ magathiĩ gwa caitani rĩ Ĩ. ona ũngĩkĩũrio Yes. ũgĩkĩũrio ũrio warekagĩrĩria andũ acio mathambio hakiri nĩkĩ Na warĩ kũu Na warĩ kũu. nĩwe warĩ mũnene wa bũrũri. na warĩ mũgĩ Ĩ. ũkirĩte oro ũguo ũkarekereria andũ menderio kamande Ĩ. ĩndĩ ndawa cia arthritis Yes. kamande kahonirie arthritis kahonirie Kaigua mũndũ wanyu nĩ kũu nĩ arahurũkire. tararĩ Congo Forest ndagĩtarĩ ũcio Congo Forest nĩ nyama kĩma kĩgũraga tũcũĩ agũrania tũcũĩ na kĩrĩa No gwĩkĩra ndawa. Ĩ. Capsules. Ĩ. Ĩ. So sad by the way